mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 25. Ũmũthĩ nĩ mweri 2, mweri-inĩ wa gatandatũ, nĩ mũthenya wa kerĩ. Ngĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, ngathĩti nĩ ithatũ kama kawaida. Na ũhoro wa ndeto ya Ebola nĩguo ũratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ya The Standard. Ndeto ĩno no ĩrathiĩ na mbere na kwarĩrĩrio. Kenya nĩ kũmbũkĩte atĩ nĩ ĩtĩkĩrĩte gũkorwo ĩkĩamũkĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola arĩa marĩrwaraga moimĩte bũrũri wa Amerika. Amerika ndĩrenda andũ arĩa mena mũrimũ wa Ebola mathiĩ kwao Amerika. Mareciria andũ aya mangĩthiĩ kwao nĩ megũthiĩ gũtwara mũrimũ ũyũ kũrĩa Amerika. Koguo Mũamerika we ndarenda mũrimũ ũyũ ũkinye kwao, no ndarenda ningĩ gũtiganĩria andũ ake arĩa mena mũrimũ wa Ebola. Agacora na thirikari ya Kenya ĩgetĩkĩra atĩ andũ arĩa mena mũrimũ wa Ebola marĩũkaga gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩgetha marigitwo. Ona ndiũĩ nĩ ũrigitani ũhana atĩa, tondũ mũrimũ ũrĩa ũratherema thaa ici ũguo wa Ebola, ũyũ nĩ mũrimũ ũtarĩ na njanjo na nĩ mũrimũ ũtarĩ na ndawa. Koguo maũndũ maya nĩmo maraheo ũritũ nĩ ngathĩti igĩrĩ. Ngathĩti ya Daily Nation ĩroiga Ruto silent on Ebola. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria President William Ruto ndarĩ aretĩkĩra gũkorwo akĩaria maũndũ maya megiĩ kĩigo kĩa Ebola kĩrĩa kĩratuĩka gĩgwakwo kũrĩa mwena wa Nanyuki. Mũthenya wa ira andũ nĩ mareciragia president ahota gũkorwo akĩgweta ndeto ĩno hĩndĩ ya mambũra ma Madaraka, no ndanagweta ndeto ĩyo. Ngathĩti ya The Standard, Ebola Center no aya nĩ andũ maroiga matikwenda ndeto ĩno, na kũrĩa mwena wa Nanyuki nĩ kũratindire mĩrũrũngano, andũ magĩũkĩrĩra mĩbango ĩno yothe ĩrĩa ĩroneka ĩrathiĩ na mbere na kũigwo ĩhana ta thiri nene nĩ thirikari ya Kenya. Ngathĩti ya People Daily noyo ĩna rũgano tofauti na ngathĩti ĩno rega Ruto's bumpy road ahead as 2027 beckons. Ngathĩti ĩno rega President William Ruto ena njĩra tũngiuga ti hũthũ, ti njĩra nyororoku ya thabarĩ na matanya make ma gũthurwo rĩngĩ mwaka-inĩ wa 2027. Na ngathĩti ĩno raiga marĩa megũgĩkorwo maritũhĩtie matanya make nĩ ta mathĩna maingĩ ma Kenya. Akenya nĩ makoretwo na mathĩna maingĩ ma kĩuchumi. Ũririkane President William Ruto oigĩte athurwo maũndũ nĩ kũhũtha makahũtha, nĩ oigĩte aroka gwĩkĩra athĩni mbeca mũhuko, no andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩkaya makoiga nĩ hĩndĩ maũndũ maritũhire biũ. Ona andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga nĩ gũthinĩkana mathinĩkanire. Yuthi onao nĩ maroneka matiganĩire. Yuthi manakorwo makĩaria na maita maingĩ nĩ makoretwo makiuga mĩtaratara ya gĩthirikari ti mĩega. Yuthi matikoretwo mawĩra, no hĩndĩ ĩrĩa matarĩ mawĩra magacoka magakora mbeca no gũitangwo iraitangwo na maũndũ ma ungumania nĩ maroneka magĩthiĩ na mbere. Na ningĩ ngathĩti ĩno ĩroiga ona thabarĩ ya President William Ruto akĩenda gũthurwo rĩngĩ mwaka wa 2027 no ĩrekĩrwo nditi nene nĩ ũndũ wa gwĩkorwo mũngano wake wa gĩsiasa nĩ ũkoretwo wĩna thigithigi, gũkoretwo na thigithigi hapa na pale. President nĩ aciragia angĩkorwo e kĩama-inĩ kana angĩnyitũkia kĩama kĩa ODM maũndũ nĩ mekũhũtha, no kĩama gĩkĩ kĩa ODM onakĩo nĩ gĩkoretwo na njatũkano njĩhĩrĩru mũno. Macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na gũtarĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard, na itambĩrĩirie na ngathĩti ĩno mũrĩmi thiri ya gũkorwo taũni ya Nanyuki mũthenya wa ira nĩ ĩrathingithĩtio nĩ maandamano, mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũkiumĩra barabara-inĩ gũkĩrĩra kĩigo kĩa Ebola kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũgĩkorwo gĩkĩigwo kũndũ gũkũ. Ona no korwo maũndũ maya nĩ mambĩrĩirie gũkũ, biacara nyingĩ nĩ irahingĩte na ngari nĩ iraremirwo nĩ wĩra wa ũkui wa mũingĩ, na nĩ kũracokire kũragĩa na nditimũrano nene mũno cia borithi na mũingĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩragucũrũrũkĩtie nginya jeshi. No thĩna ngathĩti ĩno ĩroiga ti mũthiru, tondũ Akenya makĩria kũratuĩka no mabangĩte mĩrũrũngano. Akenya maroiga matigũkira na megũthiĩ na mbere na kwĩyaria nginya hĩndĩ ya thirikari ĩrĩthikĩrĩria mũgambo wao. Na Akenya nĩ moigĩte matigwĩtĩkĩra mĩtũrĩre yao ĩkĩrwo hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa thirikari kuoneka ĩgĩthaka na kĩũndũ gĩtarĩ gĩa itherũ, kĩũndũ kĩa mũrimũ wa Ebola. Reke ngũhe ndeto ici wega tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Taũni ya Nanyuki mũthenya wa ira ĩrarũgamĩte ceni, magana ma andũ makiumĩra barabara-inĩ mena mathũgũta megiĩ mũbango wa ũthondeki wa kĩhithio kĩa arwaru a kuma Amerika arĩa mangĩkorwo mena mũrimũ wa Ebola. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratwarithio na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mũbango wa kĩhithio gĩkĩ nĩ gwakwo thĩinĩ wa Laikipia Air Base, base ĩyo ya jeci. Gũkũ nĩkuo kũratuĩka gũgũgĩkorwo kwĩna kĩhithio kana tuge kĩigo gĩkĩ kĩa arwaru a Ebola. Mĩrũrũngano ĩrambĩrĩirie mathaa ma kĩroko no ĩkĩambĩrĩria ĩrarĩ ya thayũ. Andũ nĩ maraimĩrĩte barabara-inĩ na maraimĩrĩte mena ibaũ cia kũregana na waki wa kĩigo kĩa arwaru a Ebola, na andũ ona magagĩkorwo mena mathũgũta makĩria tondũ aya nĩ arwaru matarĩ a Kenya, nĩ andũ arĩa marerwo ti a Kenya, no handũ ha bũrũri ũrĩa arwaru aya moimĩte gũgĩkorwo atĩ bũrũri ũcio nĩ ũkũmamũkĩra, ũyũ nĩ bũrũri ũcorete ũrĩa arwaru ao marĩgĩcokaga gũka kũhithio bũrũri-inĩ wa Kenya. Jeshi arĩa marangagĩra ihingo cia kambĩ ĩno ya jeshi nĩ maroimĩrĩte na nĩ marageririe mũno kwaria na mũingĩ, na ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria koiga gũtinagĩa nditimũrano ĩngĩrwo nĩ ĩmwe kwa ĩmwe ya mũingĩ na jeshi. Mũjeshi ũmwe nĩ aronekire ĩrahanĩkire igũrũ rĩa kĩbarũ. Na aya nĩ ũyũ nĩ arageragia kwarĩria arũrũngani na arameraga maige thayũ, agĩthiaga na mbere na kũmoria mandĩke mateta mao nĩgetha mateta maya macoke maneanwo kũrĩ anene hihi a jeshi arĩa me gũkũ Nairobi. No mũingĩ nĩ ũramenya kwandĩka mateta macio na gũikara no ũndũ ũmwe, tondũ president nĩwe mũnene wa jeshi, nĩwe mũnene wa mbirarũ, na president nĩwe wĩtĩkĩrĩtie Kenya ĩkorwo atĩ nĩ ĩgũtuĩka nĩ gĩito kĩa arwaru a Ebola arĩa mangĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ marĩ a bũrũri wa Amerika. Amerika ndĩrenda gũkorwo ĩkĩamũkĩra arwaru ayo, na nĩkĩo maũndũ maya mothe marerwo atĩ marĩkĩkagĩra bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩrĩo maandamano marĩa mararĩ ma thayũ mathaa-inĩ ma kĩroko maracokire gũthũka. Na nĩ kũracokire kũrakio mĩaki barabara-inĩ, na haha biacara ciothe nĩ iracokire gũtharara. Andũ aingĩ arĩa marageretie kũhingũra biacara mathaa ma kĩroko nĩ maracokire kũhinga biacara ciao na ihenya. Borithi nao nĩ maracokire kũhithũkĩra arũrũngani, na marahithũkire kawaida o ũrĩa borithi a Kenya mekaga, marahithũkire na tear gas, na nĩ kũracokire kũragĩa na ndindĩkano nene mũno. Gĩtũmi kĩa andũ gũkorwo na mathũgũta megiĩ mũbango ũyũ wa Ebola nĩ atĩ mbĩthi ĩno ya jeshi ĩrĩ kilomita 5 peke yake kuma taũni ĩno ya Nanyuki. Koguo andũ nĩ marona ũgwati ũcio nĩ ũmakuhĩrĩirie mũno. Andũ mena marakara manene nĩ marona thirikari yao ke ĩtarĩ na bata nao, na thirikari makona nĩ kũmekĩra ĩramekĩra ũgwati-inĩ. Na andũ ona mageria kwaria makiuga maũndũ maya nĩ ũgwati, thirikari nĩ ĩroneka nĩ ĩhingĩte matũ mayo. Andũ amwe nĩ mararagia makoiga ona ciana imwe ikoragwo cirĩ gũkũ thĩinĩ wa kambĩ ĩno ya jeshi nĩ cokaga kumĩra na ithomaga hamwe na ciana iria ciĩ mathukuru ma kawaida, na nĩkĩo andũ maroiga gũtingĩrwo atĩ ũgwati ũyũ tondũ wĩ thĩinĩ wa kambĩ ya jeshi. Andũ arĩa maikaraga taũni ya Nanyuki na gĩcigo gĩkĩ gĩothe ona kana bũrũri wa Kenya, andũ matingĩcoka kwĩrwo atĩ matirĩ ũgwati-inĩ. Ahũri a biacara nao nĩ maroiga atĩ nĩ marona nĩ megũthiĩ hathara nene mũno nĩ ũndũ wa Ebola kũrehwo o nja yao, na maroiga mĩkawa, mathukuru ona nyũmba cia mũkomboro ciothe ciahota gũkorwo igĩthamwo nĩ andũ, tondũ andũ matingĩenda gũgĩikara handũ harĩa mangĩona hena ũgwati wa mũrimũ ũgwati ta mũrimũ ũyũ wa Ebola. No mũno andũ aingĩ nĩ marona ona thirikari ya Kenya matingĩmehoka maũndũ-inĩ ma ũthaitĩri wa ũtheremo wa Ebola. Angĩka ũyũ nĩ mũrimũ ũkinyĩte nginya ũgetigĩrwo nĩ Amerika, andũ aingĩ nĩ marona Kenya nĩ gũthakĩrwo ĩrathakĩrwo, na thirikari yao nayo ĩgagĩkorwo nĩ kũmaneana ĩmaneanĩte na njĩra ya raithi. MP wa tene wa Laikipia etagwo wa Laikipia East etagwo Mutahi Kĩmaru nĩ okĩrĩire thirikari akoiga atĩ andũ 100,000 aikari a taũni ya Nanyuki nĩo marekĩrwo ũgwati-inĩ wa mũrimũ wa Ebola nĩ ũndũ wa thirikari kuoneka ndĩrĩ na bata na andũ ayo. Thirikari nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ ũriĩri wa mũingĩ, no thirikari ĩno nĩyo ĩroneka kereka maũndũ ma kũneana mũingĩ kũrĩ ũgwati wa ndwari ĩno. Mũbango ũyũ wothe wa kigo gĩkĩ kĩa Ebola nĩ wambĩte kũrũgamio nĩ igoti, no riboti ĩroiga atĩ thirikari ya Kenya nĩ ĩkararĩtie igoti atĩ na maya nĩ maũndũ matwarithĩtio mburuguto. He mũndũ mũikari wa gĩcigo gĩkĩ ũretwo Grace Wanene, nĩ mũikari wa Nanyuki, nake nĩ aroria gĩtũmi gĩa thirikari kũmarehithĩrĩria ũgwati ta ũyũ o rĩrĩa nginya mathĩna ma ũrigiti wa kawaida, mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ya kawaida, ona maũndũ maya matirĩ mahota kũrũmbũĩka Kenya, na rĩu ningĩ tũcoke kwĩĩkĩra ũgwati-inĩ wa mũrimũ ũmakĩtie thĩ yothe, mũrimũ ũyũ wĩtagwo wa Ebola. Wanene nĩ aroiga abithaa a jeshi arĩa makoragwo kambĩ ĩno ti atĩ nĩ andũ meikaragia gũkũ, na ti atĩ matitukanaga na andũ arĩa angĩ. Aya nĩ andũ mokaga gũtukana na raia ya kawaida me gũkũ Nanyuki. Na agacoka agatarĩria ũguo mũrimũ ũyũ wa Ebola nĩ ũgwati kũrĩ andũ othe. No nake Kate wa Rũgũrũ arĩ women rep wa gĩcigo gĩkĩ, onake nĩ arĩ mĩrũrũngano-inĩ, nĩ aroiga atĩ andũ mararĩ na thayũ, na agacoka akoiga njangiri iracokete kũrekio nĩgetha mĩrũrũngano ĩgĩe na bunjo na nĩgetha mĩrũrũngano ĩno yagithio kĩene. Kate nĩ aroiga atĩ nĩ maramenyaga nĩa marareketie njangiri ici na maracireketie nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ, na aroiga atĩ borithi marang'ethanagĩra na mũingĩ makĩhũthĩra rithathi cia biũ, matinahũthĩra kĩndũ kĩngĩ atĩ marahũthagĩra live bullet. No Kate nĩ aroigĩte no nginya mũgambo wa mũingĩ wĩiguĩke, na aroiga gũtirĩ ũgwati kana gũtirĩ ũtiganu wa gĩkuũ kĩa rithathi na gĩkuũ kĩa Ebola. Gĩkuũ nĩ gĩkuũ, na nĩkĩo mũingĩ ũgũthiĩ na mbere na kwĩyaria nginya hĩndĩ ĩrĩa mũgambo wa mũingĩ ũrĩcoka gũthikĩrĩrio nĩ thirikari. Mũndũ ũngĩ nake ũretwo Wachira aroiga thirikari no gũkira ĩkirĩte ki, na aroiga ona gũtirĩ mũndũ wa thirikari wĩyumĩrĩtie gũkorwo akĩmatarĩria, gũtirĩ mũndũ ũramera gĩtũmi kĩa Nanyuki gũcagũrwo na kuorotwo tarĩ kĩigo kĩa mũrimũ ũyũ wa Ebola. Macio magĩthiĩ na mbere, atongoria kuma kaunti ya Nyeri rĩu nao nĩ maroiga atĩ nĩ megũgĩkorwo makĩnyitanĩra na andũ a mwena wa Nanyuki kũregana na mĩbango ĩno ya kĩhithio kĩa arwaru a Ebola kuma Amerika. MP wa Tetu wĩtagwo Geoffrey Wandeto aroiga atĩ Amerika ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩoya arwaru ao ĩtware kwao mũciĩ, no ti gũka kũmateania bũrũri wa Kenya. Nĩ aroigĩte atĩ Kenya ndĩbatiĩ gũtuo tarĩ kuo andũ arĩa moimĩte mabũrũri ma rũraya marwarĩte Ebola mararehwo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ ũgwati kũrĩ mũingĩ wa bũrũri ũyũ. O toguo ndoiga, thirikari ya Kenya ĩkirĩte ĩkirĩte biũ ũhoro-inĩ ũyũ wothe. Thirikari ya Kenya ndĩrĩ ĩraruta ndũmĩrĩri, ĩraruta ndũmĩrĩri haha na haha, no maũndũ maingĩ maigĩtwo marĩ thiri. Ndeto ici ngathĩti ĩno ĩroiga ona ndeta ciendaga gũikario nduma-inĩ. Ici nĩ ndeto ciacokire kũhithũranio nĩ ngathĩti cia kũrĩa Amerika na igĩcoka gwĩkĩrwo mũkonde nĩ ceceni ya CNN. No ona thirikari ĩkirĩte, ndeto nĩ ciacokire kumbũka atĩ mũbango ũrĩa wĩho nĩ kĩhithio kĩa arwaru a Ebola a kuma Amerika ũrĩa megũgĩkorwo magĩtwarwo Laikipia Airbase ĩrĩa ĩ gũkũ mwena wa Nanyuki. Andũ aingĩ makĩrĩ na guoya wa mũrimũ ũyũ, marona mũrimũ ũyũ wahota gũkinya handũ ũthereme. Na mũno ũyũ nĩ guoya wĩho tondũ Ebola nĩ mũrimũ ũtheremaga na ihenya mũno. Kũhutania na mũrwaru wa Ebola, we nĩ wagĩa mũrimũ ũyũ oro nawe. Thakame, thithino, mata, matahĩko ona mathugumo ciothe nginya iria rĩa nyondo, ici nĩ njiganu cia gũtheremia mũrimũ wa Ebola. Mũrwaru wa Ebola angĩnyitĩrĩra handũ nawe ũcoke ũhutie handũ hau onawe nĩ warwara. No ũgĩcirie ũgwati ta ũrĩa ũngĩgĩkorwo mathukuru-inĩ na mathoko-inĩ ona nginya ngari-inĩ cia mũingĩ, mbathi-inĩ, matatũ-inĩ. Maũndũ maya mothe no makorwo marĩ ũgwati tondũ mũndũ ũmwe tu angĩgĩkorwo na thĩna wa Ebola, nĩ kuga no agwatie andũ arĩa othe angĩgĩkorwo ahutithanĩtie nao. Ũngĩhutia nguo ya mũrwaru wa Ebola onawe nĩ ũgũgĩcoka gũtuĩka nĩ warwara, ona kana ũhutie mĩrengeti yake. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩkorwo kĩrĩ ũgwati nginya mathiko-inĩ ma mũrwaru wa Ebola. No ũgwati tondũ kĩimba kĩa Ebola bado no gĩgĩkoragwo kĩrĩ na ũgwati wa gũthiĩ na mbere na gũtheremia mũrimũ ũyũ. Thĩna ũngĩ nĩ atĩ nginya mũndũ ũhanĩte ta hona Ebola ũngĩcoka ũhutanie nake, ĩno nĩ virus ĩikaraga mũno na kũratuĩka ĩikaraga nginya rĩmwe mĩeri ĩigana ũna mwĩrĩ-inĩ. Koguo na mũndũ ũhanĩte ta ahonire mũrimũ wa Ebola, mũndũ ũyũ no akorwo no ũgwati kũrĩ andũ angĩ. Koguo thĩna ũyũ ndũkaga tu o hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aroneka ena dalili, ona mũndũ ũyũ rerwo nĩ ahonete Ebola ahota gũkorwo no ũgwati. Ebola no ĩnyite nginya nyamũ, na kũratuĩka nyamũ ta icio nacio no irehere andũ thĩna ũyũ wa Ebola. Na nyamũ ta nũgũ, nyamũ ta njege, ona kana thia na ngũrwe cia gĩthaka, ici no ikorwo ikĩrehereria andũ mathĩna maya ma Ebola. Mũhiano, nĩ tuge nĩ ngũrwe ya gĩthaka nĩ yagĩa Ebola, ĩcoke yũke gwaku ĩcũne kĩndũ, ona hihi kana ĩcũne ta mũrango, we nawe ũkĩhutia mũrango ũcio nĩ kuga we onawe ndũranĩtwo na thĩna ũyũ wa Ebola. Nĩkĩo andũ mena wasiwasi, na nĩkĩo bũrũri ũrakinya handũ ũgetigĩra atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩrorwo mũno, tondũ gĩkĩ no gĩcoke gũkorwo kĩũndũ kĩũndũ ũgwati. Na nĩkĩo andũ aingĩ maroiga angĩgĩkorwo bũrũri nĩ ũrarehithĩrĩria kana nĩ ũrahingũra mĩrango nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya, no mũhaka bũrũri ta ũcio ũkorwo wĩharĩirie mũno. Na andũ aingĩ magacoka makoiga mũrimũ-inĩ ũyũ Kenya ndĩroneka ĩharĩrĩirie. Ebola ĩkoragwo na stage ithatũ. Stage ya mbere nĩ ĩrĩa ĩtagwo ya incubation period. Haha no hakorwo he ha thikũ ĩmwe nginyagia thikũ 21. Na wĩna virus, nĩ kuga ihinda-inĩ rĩrĩ wĩna virus, no hĩndĩ ĩno virus no gũthegea ĩrathegea mwĩrĩ-inĩ, no dalili ciaku itironeka. Stage ya mbere ndũkoragwo ona ũkĩmenya kana wĩna thĩna wa Ebola. Stage ya kerĩ nĩyo ĩtagwo ya dry symptoms. Rĩu kuma haha nĩ ihenya ihenya, na ũgagĩcoka ũgaikara thikũ 3 cingĩgĩkorwo nĩ ciathiĩ mũno. Haha nĩ ũkwambĩrĩria kũrwara, ũkagĩa dalili na ũgeciria nĩ homa, tondũ ũgwĩciria nĩ homa nditũ, ũrugarĩ ũkambata mũno, na hĩndĩ ĩno nĩ ũrainaina, ũkaga hinya, ũkaigua ũnogete, mũtwe ũgakũrĩa na njĩra nene mũno, ũgacoka ũkaigua ruo rwa joints na icoka igatura, ũgacoka ũkaigua ruo rũnene mũmero kwanja hĩndĩ ĩrĩa ũrameria kĩndũ. Nĩkĩo andũ aingĩ haha makoragwo magĩciria nĩ homa ya kawaida. Thutha wa thikũ ta 3 rĩu ũkaingĩra stage ya mũthia. Ĩno nĩ stage ĩrĩa ĩragwo nĩ ũgwati mũno. Hĩndĩ ĩno nĩrĩo virus ĩkoragwo ĩthũkĩtie cero ciaku cia mwĩrĩ na ũhoti wothe wa mwĩrĩ wa kũhũrana na mũrimũ. Haha Ebola ĩkoragwo ĩhana tarĩ HIV ĩnyuĩte bangi, koguo ĩgagĩkorwo nĩ ĩragũtindĩka na njĩra nene mũno. Mũrwaru nĩ akinyaga handũ akaharwo akaharwo nginya maĩ magathira mwĩrĩ, agatahĩka mũno. Ũguo maũndũ maya merĩ makatindĩka mũrwaru mũno na akaga maĩ mwĩrĩ-inĩ tondũ nĩ araharwo na nĩ aratahĩka, na agagĩkorwo ena ruo rũnene mũno rwa nda. Ũkagĩa nyegerera mũingĩ ũhana tarĩ wa gũtuneherera, na nyegerera ũcio wonekaga ũthiũ, ũkoneka ngingo, na no wonekaga nda. Ngothi harĩa hothe hagĩa nyegerera ũyũ nĩ ĩcokaga ĩkonũka na ĩgacoka ĩkagĩa ruo mũno. Mũndũ no agĩe rwegetha rũtarathira na maitho makahana ta thakame, maitho magatunĩha tarĩ thakame. Kuma haha mũrwaru ambagia kura thakame tondũ virus nĩ ĩthũkagia nginya ĩkanina lining ya mĩkiha thĩinĩ ya thakame, na ona ĩkanina ũhoti wa kũmatia thakame, kĩũndũ kĩrĩa gĩtagwo gĩa clotting. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũroira thakame, thakame ndĩngĩũka ĩtuĩke atĩ nĩ yamatĩrĩra nĩgetha ũtige kura mũno. Thakame ĩno uraga nja wa mwĩrĩ, koguo he kũmwe kuoneka thakame nĩ ĩroira nja wa mwĩrĩ, na nĩkĩo hihi mũndũ araharwo thakame na agakinya handũ agũtahĩka thakame, na thakame ĩno wambagia nginya kura thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nĩkĩo ndauga no gwĩkorwo nĩ ũratahĩka thakame, tondũ thakame ĩno no ĩraitĩka na kũrĩa mwĩrĩ thĩinĩ, na no ũrathiĩ na mbere na kura nja wa mwĩrĩ. Mũrwaru haha ndakoragwo akĩmenya, na arwaru amwe nĩ mambagia kũrĩa na matũhũhũ, na haha tombo ũgakinya handũ ha kũimba, mũrwaru akambia kũng'irang'ira. Mũrwaru akinya haha ciĩga ciake ciothe cia mwĩrĩ igakobobana, ciĩga ciothe cia mwĩrĩ cia na thĩinĩ igakorwo nĩ ciakua. Higo ciambagĩrĩria gũkua, ini rĩgakua, Mahũri magakua, ngoro nĩyo ĩkuaga ĩ ya mũthia biũ, na ngoro yagĩkua mũndũ ũcio ndangĩcoka kwĩrwo atĩ nĩ ahona. Strain ĩrĩa ĩmakĩtie thĩ mũno ya Ebola thaa ici ũguo ĩretwo Bundibugyo, na ndĩrĩ ndawa na ndĩrĩ njanjo. Ĩno nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtherema kũrĩa DRC na no yonekanĩte bũrũri wa Uganda, na riboti ĩroiga atĩ makĩria ma andũ 220 nĩ marĩkĩtie kũragwo nĩ thĩna ũyũ wa Ebola. Gĩtũmi kĩa andũ a Nanyuki kũgĩa na wasiwasi nĩ gĩtũmi kĩiganu. Laikipia Airbase ĩrĩ mũthubarĩ-inĩ wa Nanyuki. Gũkũ nokuo gũkoragwo kũrĩ na Nyati Barracks ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ jeci ya Batuk, kana ĩrĩa ĩtagwo jeci ya Ngeretha. Nanyuki Town nĩ macemanĩrio manene ma mũingĩ. Abithaa ya jeci nĩ makoragwo makiumĩra na maga, aya ndoiga a Laikipia Airbase nĩ makoragwo makiumĩra na matindaga kũrĩa taũni ya Nanyuki, na gũkũ taũni-inĩ ya Nanyuki makoragwo magĩcemania na mũingĩ, na nĩkĩo andũ maroiga maũndũ maya mangĩcoka gũtuĩka thĩna thĩinĩ wa kambĩ ĩno ya jeci, nĩ kuga maya no maũndũ megũcoka gũtuĩka thĩna kũrĩ mũingĩ, tondũ andũ aya matigĩikaraga kambĩ mahinda me mothe, no moimaga na magacoka gũtukana na andũ arĩa angĩ. Laikipia nĩ kũndũ gũkoragwo na biacara nene maũndũ-inĩ megiĩ ũgendi kana tourism. Andũ aingĩ nĩ maroiga biacara ta ici nĩ kũharagana na ikobobane na mawĩra mathire, tondũ andũ aingĩ no metigĩre gũkorwo magĩcera kũndũ kũrĩa kũroneka kwĩna thĩna ũyũ wa Ebola, na nĩkĩo ũraigua andũ magĩkinya handũ makoiga gĩkĩ ti kĩũndũ kĩega na thirikari yao nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩciria mũno ndeto ĩno. Maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. Ngĩcoka thiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Mom, Mom, I want. Yes, amũkĩra ngeithi nyingĩ ciumĩte gũkũ gwa kũrana. Tũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria mohoro marĩa mandĩkĩtwo na ndemwa nene thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu ngakorwo ngĩkũria ũkorwo ũkĩoya kamweke gaka gũceka kana gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno ya kũrana, nĩgetha hĩndĩ o yothe tũrĩkoragwo tũkĩruta video ta ĩno nĩ ũrĩkoragwo ũkĩmenyithio o rĩo. Reke rĩu tũcoke kũrĩa magathĩti-inĩ na karibu sana. Tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, ngacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard, na no ndĩrenda gũkũririkania ũingĩre thoko-inĩ nĩgetha ũgũre kĩrĩa ũngĩenda. Ĩno nĩ thoko ndakorwo ndakwĩra The Standard. Rĩu watho wĩgiĩ ciana njangiri nĩ ũgũkorwo ũkĩgerekwo kabirũ wega hĩndĩ ĩno arutwo anana a Utumishi Girls mathiĩte na mbere na gũkuruhanio na gĩko gĩa kũmundia mwaki thukuru. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩracokire kũraga arutwo 16. Tayarĩ kwĩna footage ya CCTV, na ĩno nĩyo ĩronania wega ũrĩa arutwo aya mabangire na magĩcoka kũmundia mwaki na magĩcoka gwĩthara. Macũngĩrĩro nĩ hathara ĩno ndĩragweta nene mũno, atĩ kwĩna arutwo me thibitarĩ mena nguraro nyingĩ, na 16 nao matiacokire kũhonoka, nĩ makuire. Mawoni nĩ magĩtiganĩte. Nĩ kũrĩ andũ maroiga atĩ arutwo aya mabatiĩ gũtuĩrwo ta njangiri cia kawaida, no angĩ nao nĩ maroiga ici nĩ ciana na watho wa ciana nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩmagitĩra. Watho wa ciana ugĩte atĩ mwana ndagatunywo wĩyathi wake, na ũgacoka ũkoiga atĩ kũngĩkinya mwana nĩ egũgĩkorwo agĩikio Kenya kana nĩ ekũhingĩrwo, ndabatiĩ gũkorwo agĩtukanio na andũ agima, ona gũtwarwo hĩndĩ arakuo na ngari cia maũndũ ta maya ma njĩra, ndabatiĩ gũkorwo agĩkuanĩrio na andũ aya angĩ. Watho ũyũ nĩ ũtarĩirie na watho ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ watho hĩndĩ ciothe ũkoragwo wĩ mwena wa mwana. Ciana nĩcio ikoragwo ikĩgitĩrwo mũno nĩ watho, na watho ũyũ nĩ ugaga atĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, mũndũ ũcio ataragwo kĩwatho bũrũri-inĩ wa Kenya ta mwana. Haha nĩ hegũgĩkorwo na nditi nene mũno ya kĩwatho ya gũcirithia ciana ironeka wega nĩ njangiri ciĩkĩte maũndũ marĩa macũngĩrĩirie ikuũ cia ciana ingĩ 16. No mũno ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ mwana ũtakinyĩtie mĩaka 12, ona angĩka atĩa, mwana ũcio ndangĩthitangwo. Ũguo na mwana waku angĩgerwo ngero nĩ mwana ũngĩ ũtakinyĩtie mĩaka 12, haha ona cira hatirĩ, ũcio ndangĩthitangwo na ndangĩcirithio. He hoteku mũnene mũno atĩ arutwo aya a Utumishi o nĩ maragĩkĩrĩtie mĩaka 12, no ningĩ hena ũhoteku oro ũngĩ mũnene atĩ no makorwo matakinyĩtie mĩaka 18. Na ngathĩti ĩno nĩ ĩrakiuga atĩ maũndũ mahota gũgĩkorwo marĩ maritũ, tondũ watho nĩ ũratarĩria ona mwana ũyũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ũrĩa abatiĩ gũkorwo agĩtwarithio kĩwatho. Mwana ũyũ na agerete ngero, ndeto ici kũratuĩka nĩ igũkorwo irĩ nditũ, na mwerekera wa maũndũ maya mothe no ũheanirwo nĩ director wa thitango cia mũingĩ. Na bado ona haha director aheanĩte mwerekera, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria na ĩkaria na ataramu, ĩroiga gĩkĩ ti kĩũndũ kĩrĩa kĩragwo atĩ nĩ kĩũndũ kĩũĩkaine wega kana nĩ kĩũndũ straightforward. Mwana ta ũyũ ona angĩrũgama cira-inĩ, ona ndabatiĩ gũkorwo agĩtwo mwĩkũĩrwa, ona ndetagwo mũthitangwo igoti-inĩ. Mwana ta ũyũ etagwo subject. Mwana ta ũyũ angĩcoka kuonekana na mahĩtia, nĩ kũrĩ na mũhĩnga mũnene, tondũ ona kuohwo gũkoragwo ũrĩ ũndũ mũritũ mũno, ohagwo kĩrĩ kĩũndũ kĩa mũthia kĩrĩa kĩngĩkĩka. Ciana ta ici kũratuĩka cira ũgĩthiĩ na mbere, watho ũroiga makorwo marĩ o thukuru, tondũ matikĩonekanĩte na mahĩtia, macoke monwo na mahĩtia matwarwo kũrĩa gwĩtagwo Boston institutions. Ici nĩ rehabilitation centers, nĩgetha mathomo mathiĩ na mbere makĩheagwo. ũtungata wa counseling. Ĩno nĩ tuge nĩ ta njera ya ciana. Kenya gũkoragwo na njera ta ici ithatũ, ĩmwe ĩtagwo Kamae Girls Borstal ĩrĩ thĩinĩ wa Kamiti Maximum Prison, ĩyo ĩngĩ ĩ Shimo la Tewa Borstal, na ĩyo ĩngĩ ĩ kũndũ gwĩtagwo Kakamega ĩtagwo Shikuza Borstal. Koguo ngathĩti ĩno ĩratarĩria watho ũyũ wĩgiĩ ũriĩri wa ciana nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩgerekwo kabirũ hĩndĩ ĩno ciana ici iracirithio kana irathiĩ na mbere na gũthuthurio nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ gĩa kũmundia mwaki na macũngĩrĩro kũraga ciana 16. Ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard na ngũrĩkia na ndeto ciĩgiĩ nja wa bũrũri wa Kenya. Rĩu Amerika na bũrũri wa Iran, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria nĩ icokereirie ngomoranio mĩario. Rĩu nĩ kũroneka nĩ ĩremete. Nĩ gũkoretwo na mĩario, no ti mĩario ya ĩmwe kwa ĩmwe, no mĩario ĩno nĩ ĩkinyĩte handũ ĩkĩhagũka. Na ĩhagũkĩte tondũ Iran maroiga atĩ nĩgetha thayũ na Amerika wonekane, maroiga no gũkorirwo Israeli nayo nĩ ĩkũrwo ĩtige kũhũra itoi iria cikoragwo ci data ciao. Ici nĩ itoi ciĩtagwo cia Hezbollah iria ikoragwo kũrĩa mwena wa Lebanon. Ũndũ ũngĩ ũremete nĩ wĩtĩkanĩrio wa ũrĩa njĩra ya bata mũno ya maĩ-inĩ ĩtagwo Strait of Hormuz ĩngĩkorwo ĩkĩhingũka. Jeshi ya Amerika ĩroiga nĩ ĩhũrĩte mĩtambo ya radar ya Iran, na makoiga nĩ mahũrĩte kũndũ kũrĩa kũngĩkoroneka nĩ kwa mabataro ma kĩjeshi. Na jeshi ya Amerika maroiga mekĩte maũndũ maya atĩ ĩno ĩrarĩ tharĩko ya wĩgitio. Mbara ĩno njerũ rĩu, kana ĩno mbara ĩgũthiĩ na mbere na kuhĩrĩria gatagatĩ ka Amerika na Iran, yũkĩte o rĩrĩa nake Prime Minister wa Israel wĩtagwo Benjamin Netanyahu nake nĩ erĩte jeshi yake ĩingĩre Lebanon na kamera maingĩre nginya kũrĩa kũriku. Amerite na akamahe rũtha rwa kũingĩra nginya kũrĩa thĩinĩ gwethana na itoi ciĩtagwo cia Hezbollah iria ikoretwo ikimatharĩkĩra. Hezbollah mateithagĩrĩrio na maheagwo matharaita nĩ Iran. No aya nĩ makoretwo magĩtharĩkĩra bũrũri wa Israeli. Israeli nayo ĩkaingĩra nginya o kwao thĩinĩ kũmaguthũra na kũmahũra mbara nditũ mũno. Rĩu Iran ĩroiga nĩgetha metĩkĩre thayũ na Amerika, maroiga Israeli yambe ĩtige kũhũra Hezbollah. No ũyũ nĩ ũndũ naguo ũraritũha, tondũ ndũngĩra Israeli matige kwĩyũrĩria hĩndĩ ĩrĩa Hezbollah nao makoretwo makĩmatharĩkĩra na bomu. Amerika nayo rĩu nĩ ĩhingĩte nginya poti cia Iran, nayo Iran nĩ ĩroiga rĩu ona ndĩrenda mĩario o yothe ya ũtigithia wa mĩtaratara ya kĩnuclear. Koguo maũndũ ma thayũ kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩkĩ, maũndũ macio mekũraya mũno, ona maũndũ macio mahota gũthongomana, tondũ tayarĩ aya nĩ andũ makĩambĩrĩirie mbara njerũ. Mũirani aroiga ndekwenda thayũ angĩkorwo Israeli no ĩrathiĩ na mbere na kũhũra arata ake arĩa metagwo Hezbollah. Ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, no ririkana mũrĩmi, nĩ ndakwĩra thiri yaku no ĩmwe, Nice Choice Animal Feeds, irio cia mahiũ maku, nĩgetha mahiũ maku makorwo mena riri na mahiũ maku makorwo mena afya, na mahiũ mena afya nĩmo makũheaga umithio. Irio cia ngũkũ, cia ng'ombe, cia ngũrwe, na irio ici nĩ cia Nice Choice Animal Feeds, irio ithondeketwo kuma kambuni ya Nice Mwea, na magathondeka irio makĩhũthĩra standards cia kĩmabũrũri. Wathiĩ nduka-inĩ ta kũrĩ mwena wa Nyandarua, Naikuru kana Laikipia na Embu na kũrĩa kũngĩ, ũtigĩrĩre nĩ wetia irio cia Nice Choice Animal Feeds. Ĩyo nĩyo thiri yaku. Wathiĩ nduka-inĩ still no wĩtie mũtu ũrĩa mathondekete wa Nice Extra Premium, na wenda mũcere mwega wa Bishori, nĩ mũcere wa Nice Premium Pure Pishori. Ngathĩti ya Daily Nation, President William Ruto akirĩte kĩona ndarenda kwaria ũhoro wa mĩbango ya gĩthirikari ya kwanjĩrĩria kĩigo kĩa arwaru a Ebola kuma Amerika. Gĩkĩ nĩ kĩigo kĩraigwo kũrĩa mwena wa Laikipia Air Base kũrĩa Nanyuki. President arakirire ki ona mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ umĩrĩte barabara-inĩ, na maya nĩ maũndũ marekĩkĩte mũthenya wa ira. Mũingĩ nĩ ũroimĩrĩte wĩna mathũgũta maingĩ, nginya order ya igoti ĩkuo ya kũgiria maũndũ maya makorwo magĩthiĩ na mbere, no ndeto nĩ ĩroiga atĩ maũndũ maya mothe nĩ maratwarithio na order ya igoti nĩ ĩkararĩtio. President mũthenya wa ira nĩ aratongoretie bũrũri mambũra-inĩ ma 63 ma Madaraka Day kũrĩa mwena wa Wajir, no ndeto ici ndanenda gũciaria oro na hanini. Nyũmba cia mohoro cia Amerika nĩcio rĩiga atĩ tayarĩ Amerika nĩ ĩrehete andũ ayo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Aya nĩ andũ arĩa megũgĩkorwo makĩrũmbũiya ndeto ĩno, na atĩ tayarĩ andũ amwe kuma Amerika nĩ makinyĩte kũrĩa mwena wa Laikipia. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ mĩbango ya kĩigo gĩkĩ kĩa Ebola nĩ ĩrathiĩ na mbere, na kũratuĩka ona ĩrathiĩ na mbere ĩrũgamĩtio nĩ igoti, na maũndũ maya matwarithĩtio mbũrũgũtũ ĩtarĩ ya kawaida. Americans arĩa megũgĩkorwo makĩrũgamĩra mũbango ũyũ nĩ makinyire gĩcigo-inĩ gĩkĩ mũthenya wa Jumamothi. Ona andũ a president a maũndũ ma ũkinyanĩria, ngathĩti ĩyo nĩ ĩrageretie kũmarĩria, matinetĩkĩra kwaria makirĩte ki. Ngathĩti ya gũtĩĩka ĩtagwo New York Times nĩyo yahithũranirie ndeto ĩno na ĩkiuga atĩ Amerika nĩ ĩrarehe arwaru ayo othe a Ebola marĩũkaga bũrũri-inĩ wa Kenya. Mandagĩtarĩ a Kenya onao tayarĩ nĩ makoretwo makĩaria na makaruta mĩkana maritũ, makoiga ũyũ nĩ mũbango ũngĩcoka gũtuĩka ũgwati mũno. No thirikari, ona kũrutĩtwo mũkana ũyũ wa arigitani, thirikari nĩ ĩroneka ndĩrenda kũmenya maũndũ maya no maratwarithio na mbere. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Mũcemanio mũnene wa kĩama kĩa ODM ũyũ nĩ mũcemanio warĩ kũrĩa mwena wa Kisumu mũthenya wa iyo, na mũcemanio ũyũ ũrageragia kuonania hinya wa kĩama kĩa ODM ũracokire tu kuonania ũmocu na njatũkano iria irĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM, tondũ nginya abitha amwe anene a kĩama arĩa makoragwo mena uge mũnene matinoneka thĩinĩ wa mũcemanio ũcio. Arĩa matanathiĩ nĩ andũ ta Otiende Amollo, Mary Odhiambo, Ruth na Winnie Odinga, ona Junet Mohamed ndanathiĩ mũcemanio ũcio. Haha nĩho haroneka biũ atĩ mwaho wa ODM ũrĩa ũkoragwo ũgĩtongorio nĩ Oburu Odinga ũkoneka wĩna thĩna mũnene. Junet, ũririkane ona ndathire kũrĩa Mombatha hĩndĩ ĩrĩa ODM yarĩ na retreat ya thikũ 3. O rĩngĩ nĩ agire gũthiĩ harambĩ yarĩ gwake kũrĩa Suna East constituency. Ĩno nĩ harambĩ yatongoretio nĩ Gladys Wanga, na ngathĩti ĩno yageria kwaria na Junet kũmũria gĩtũmi gĩa kwagwo mũcemanio ũcio, nĩ araregire kwaria. Ndeto ona kũrĩ ũguo nĩ ĩroiga atĩ Junet nĩ mahĩtanĩtie na abitha amwe a kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ ũndũ wa maũndũ mamwe, na mũno kũratuĩka nĩ makoretwo mena ngucanĩrio cia mbeca, na bado no gũgĩkoretwo kwĩna ngucanĩrio cia uge kĩama-inĩ gĩkĩ. Mũndũ wa hakuhĩ mũno na Junet aroiga atĩ Junet nĩ arakarĩte na akona kĩama gĩtiratwarithio wega, atĩ kĩratwarithio oro ũguo. We Otiende mena Mary Odhiambo morio maroigire matinathiĩ mũcemanio ũcio tondũ nĩ maronire mena maũndũ mangĩ ma bata ma gũthiĩ. Tũkinyie hau. Mũturika ũrĩ na thimũ njerũ ũgĩtongete ta bomu. Yes, mũthikĩrĩria, ũcio nĩ mũthuri ti Gatonyo Mbugua men wa kũrĩa gwa Kameme kayũ ka mũingĩ agĩtũthomera mohoro marĩa mekwandĩkĩtwo na ndemwa nene thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ. O rĩngĩ ngakũria ũkorwo ũgĩsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno, kana ũkorwo ũgĩceka kana nĩ ũsubscribĩte thĩinĩ wa channel ĩno, tondũ thĩinĩ wa channel ya Kũrana tũkũrehagĩra marĩa me magathĩti-inĩ o kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia nginya mũthenya wa Friday. Koguo ũngĩ subscribe nĩ kwa bata mũno, nĩgetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Na rĩu ũyũ nĩ mweri ũngĩ mwerũ, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ wa mweri ũyũ, tũkorwo tũkĩrora top subscribers arĩa makorwo magĩtũnyitĩrĩra mweri ũcio ũrahĩtũkire, na nĩo aya haha ũguo, na ngacokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra o ũguo wega. Wa mbere arĩ Apostle Silas Gitonga, wa kerĩ nĩ Dr. Jan, Dr. Joel, nake wa gatatũ nĩ Waitesh Forever Blessed. Agacio magakorwo nĩo matũnyitĩrĩire mweri ũcio ũrakorirwo ũkĩhĩtũka. O rĩngĩ gũkũ nĩ gwakũrana, korwo ũgĩsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno, nĩgetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Rĩu tũgagĩcemania mũthenya wa rũciũ o haha haha o mathaa o ta maya, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa bũrũri witũ ũrathiĩ na mbere. Asante sana na kwaheri kwa sasa.